mathako ma mahenya ma ngari ma WRC Naivasha kaunti ya Nakuru magucĩrĩirie andũ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri wĩbarita mwego-inĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria biacara mwena ũyũ kwarahũka. Hĩndĩ ndathiĩ wĩra na ũrathiĩ ũkĩongererekaga o ta ũrĩa andũ maraingĩha. Wendia maĩ na drinks. Yes. Ona kũrĩ o ũguo namba ya arĩa maikinyĩtie mwena ũyũ ti nene ĩkĩringithania na hau kabere, amwe a ahũri biacara makiuga gũtirĩ na mbeca kwa ũingĩ. Njikaga Gĩthũrai no njũkire gũkũ biacara no gũtirĩ mbeca ndanoka gũkũ tua ĩno safari rally ndanoka gũkũ kuma 2021 ndũrĩte gũkũ no ndirĩ ndona teno. In fact, thaa ici nĩ ngonyendetie ngũbio no korwo nĩ 10. Thaa ici ndakwĩra your colleague nĩ ũrahingũrĩra wĩra na nginyire gũkũ thaa 1 cia rũcinĩ na ndirĩ ndĩrendia. Kambuni cia ũigithia na wendia wa mĩgũnda ititigĩtwo na thutha magĩtarĩria ũrĩa mahenya maya matuĩkĩte ũguni mũnene kũrĩ o. Ũmũthĩ tũkire gũkũ kũ grab opportunity ĩno ya marketing tondũ nĩ tũkũmenyaga kwĩna andũ aingĩ megũkorwo mokĩte gũkũ na koguo nĩkĩo mũratuona gũkũ twĩna mĩgũnda mĩena mĩingĩ na toguo ũmũthĩ tũke tũhũthĩre opportunity ĩno nĩ ũndũ wa the crowd ya andũ arĩa megũkorwo gũkũ na hakwa ũrĩa ingiuga nĩ tũrona maumĩrĩra megũkorwo me mega tondũ nĩ tũhotete kwaranĩria na andũ ngũrani. Apart from andũ gũka gũkenerera hena andũ aingĩ mũno arĩa mararora bado ũhoro wa wĩigithia. Kwĩna andũ aingĩ mũno me very willing na nĩ maratwarĩria magatũria ciũria na from that nĩ tũrahota kuona atĩ andũ me willing mũno kũgũra nginya investment projects. Wamuthia arĩa marũmbũyanagia na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua makĩaga gũtigĩrĩrwo ithabu-inĩ rĩrĩ onao makĩona ũmatho kumana na mahenya maya makĩgaya rũgai rwa kĩng'otore. This is my second time at WRC and I'm glad to be here actually. I'm so happy, like the turnout is great. People are buying food and I'm happy. Actually, I'll say as of last year for now I had sold a lot but now as of this year people came late. Last year by the time I was reporting here by 6 a.m. people were already there, like we were even late, we couldn't even find a space, but today literally I thought I'm the only one here, so people came late. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo James Gatimo.